Na ti ũrĩa DJ. Aca, ti DJ Kĩmwaki Kĩmoto, anga nĩ aritaire. DJ Kĩmwaki. DJ Kĩmwaki Kĩmoto nĩageretie kũheo handũ ahũrae JCM agĩtukania na Sekira. Rĩu ti ũcio. Nĩ buana Kĩmwaki. Buana Kĩmwaki rĩ. Na very rural term. Buana. We kaigua rũgongo wetwo ah buana gathaia no ũrĩmurwo. Ĩĩ. Ah, buana njogu. Buana ngoni. Buana gatonyi. Rwĩ tũtwaraga wega mũno buana gatonyi. Rĩu buana Kĩmwaki rĩ, nĩ arathire kũndũ aragega. Yes. Eh, agĩkũyũ mũthuri wa kanitha. Oh, ehe. Yes. Nĩ elder kana? Eh, arĩa metagwo athuri a kanitha is an Oh, elder. oh, ehe. Actually, yes. Ĩĩ. Nĩ aragĩtũmĩtwo nĩ district yao. Wenda makorwo na district. Yes. Eh, mena kanitha makorwo allied. Ũsapota mũno kanitha wakwa wa gĩcagi kũrĩa makoragwo. Eh, noguo rĩ, eh, ũkĩrĩ kũndũ leafy. Yes. Ĩ kũndũ gũkũ igua. Yes. Ũndũ gũkũ igua nyeki rĩ. Eh, ti ya kũranga gũkũ nja. Nĩ o thaka. Yes. Ti gwa kũrĩithio. Not a lot of pedestrians. Na ndũkona mũndũ mũtĩ igũrũ agĩtua maembe. Nĩ aragĩtĩtwo mena ũndũ ĩ. Na aragega. Tondũ wa nĩ matirĩ moka. Nĩ ũmwe wa kanitha ũcio ũkaga na kũu marĩ. Oh, ũmwe wa kwao. Rĩrĩa matũmana wĩra. Agoka aka represent akauga tũrĩ na athuri a kũrĩa. Tũkũrũgama na inyuĩ na ciringi cigana ũna. Yes. Eh, Kĩmwaki nĩ aragĩthire na aragĩcoka kũrĩa kwao rũgongo. Eh, arahĩahĩaga o aheane ũhoro. Akinyie ũhoro. Eh, arakĩũrio nĩkĩ Kĩmwaki nĩ ũragĩthire na ũratũrũgamĩrĩra wega. Eh, ke ndĩmwĩre tũrĩ ona makinya. Thabarĩ. Tũrĩ o thabarĩ tondũ na nĩ tũkũruta magũrũ ngonia. Nĩkĩ? Andũ acio ona waca gũkorwo mena wariĩ wa kĩmondo rĩ, nĩ erutĩria indo ciao cia kĩ? Cia mĩhuko. Cia mĩhuko. Eh, ũguo tũthire kũndũ kũu rĩ, mbere nda ũmenye niĩ Kĩmwaki niĩ na tũgũthiĩte na mũthuri wĩtagwo Iriodi. Ngari yake na nĩ mũĩ itangi nĩ rĩarengirwo rĩathũka rĩkĩragia 3,000 cia maguta, tũneirwo 30,000 cia kĩ? Cia maguta. Icio ti cia gũcokia gũkũ, nĩ citũ na nĩ matheririe ũndũ ũrĩkũ. Ũhoro ũcio nĩ matheririe wega. Mauga icio nĩ citũ cia mondo. Twakĩihũria ngari yake maguta 2,000 cia mana egũtigĩtie anga matatũ thĩinĩ. Na reke ndĩmwĩre nĩ mũndũ nĩ acerage. Ti ũguo gũkũ tugaga atĩ tũgĩthiĩ gũcerera ũmwe witũ mũndũ nĩ arĩkuaga 100. Kũu magĩthiĩ gũcerera ũmwe wao marathiĩ na ngiri cia 100. Na nĩ manditũire tondũ maugire rĩ, ngiri ici 100 rĩ nĩ cia tũthambutha na gacai merugĩrwo. Ĩ ndimakire. Kwanya maraciĩta bitings. Marauga baiti ya ngandũ atĩ nĩ ũndũ wa biting rĩ, na nĩ athuri 300 nĩ wakĩona makĩrũgama kwa mũcirika nĩ mirioni icio. Mũĩ mwako witũ wa mirioni 4 tũwakĩte kuma 2002 nĩ magũrũ tũkũruta ngũnia. Nĩ tũramakie tondũ kĩũngano kĩrĩa tũrathire rĩ nĩ maretĩte andũ we na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, eh, ũũ tũgianaga gũbanga gabũri kamwe tũngĩtĩra mũtungatĩri tũikare thĩ nake mbũri kũu irokire na karori ka woria. Itirai nongorio nĩ kaende kaende. Ĩ kĩo ũrathokora itarakĩrutagwo rori cikĩigwo kũ? Ehe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ anga nĩ ithuĩ marorire mona mona tũrĩ na ũkunderu wa maũndũ matigaine. Mbuti ĩno ya ngari ya irio ndirĩ tũkũnia tũu tũna-rĩ, twahatĩrwo mĩtwe. Twakĩigua yumete ĩmwe tondũ nĩ makĩhũnire na maticokaga gwatũra. Twakiuga hecuru twetherwo kĩ? Gakonia. Twagĩkĩrwo tũkĩna mĩtwe 48. Wajũkũrũgamĩtio nĩ thigari matumbũra matũria wapi wenyewe twamera marikurwo. Alikurwo. Makabaki vichwa. Sasa mara malikula hawaturangi kecoe twaya mĩtwe 48. Mũthuri ũmwe nake ũkumĩte rũrĩng'ũ nake akua 12 auga ndarĩ na andũ aingĩ. Na ingĩ wa tũnua twa kũrĩa. Noya mũthuri nake ngwĩciria we nĩ nĩendete mathagiro ekĩrwo tũkũnia tũtũ twĩrĩ. Ũngĩ nake mũkũrinũ ngwĩciria nĩ mũrata wa mũnene wa district ĩyo tuma rĩ, nake njũa ciothe rĩ. Wambata nacio. Andũ acio matiendaga gũtiga kĩndũ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na nĩ mekugĩte ũguo. Rĩu twakiuga handũ ha mĩtwe ĩno kĩũre rĩ, tũyũke kĩ? Tũke nayo. Maũndũ nĩ manene andũ a Jehova. Andũ acio mena thoko kiumia gĩkĩ tũrorete na njiguire matuanĩra hau mauga mirioni 10 nĩ mekuona ũgĩkinya aramĩthi na tirecara waona ndaregũma ainamirie macicio ũguo oria mũndũ ũyũ ngũigua akiuga wakiri injinia senior mũnene Architect. mheshimiwa sorobea ngaigua injinia ũtũnekie akiuga niĩ nĩ ngũruta manana. Sorobea nĩ ngũrũgama na 5 nĩ ũndũ wa wĩra wa Jehova. Mwarimũ ũyũ lecturer niĩ nĩ ndikaire wega ĩ reke ngaruta 3. Nĩ wĩ barabaria nĩ ũratũcokia thutha. Makinya harĩ ithuĩ twauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgakĩrũgama na inyuĩ na mahoya ĩ tona ngwendaga kũgweta 5 rĩ. Ndona nĩ ngwĩcambithia. Niĩ nĩ makire tondũ rĩrĩ munderete na nĩ auma kũndũ kũu rĩ, nĩ njiguire mang'ung'ua na athuri ana mauga no mamwĩkire maguta ma mirioni na ndungata ĩno ya yũmba haha ona mũtiti mũtimĩaga kanyamu nĩ tũkũruta magũrũ ikũnia andũ a Ngai. Ĩ tũtionire maũndũ manene. Reke tuge ona tigane tigane kũrĩa tuma na mũthuri ũcio wa kine wakwa nĩ tũkũmakĩte. Tuma ũguo na reke tũmanĩrĩrie. Ona he andũ harakinyĩte tũrerana kana tũkunge matwage. Yes. No rĩu mũthĩnji tondũ athĩnji a kũu nĩ akwandĩkwo gũtirĩ mũcirika omiririe mara. Nĩ andũ makũhetwo wĩra. Ona nĩwe tũkunyeire twe tũtikambe gũthiĩ andũ aya matihũthĩraga mĩtwe ĩ ya mbũri. Ũguo mũthĩnji nĩ aramamenyete. Rĩu mũgĩkua mũndũ mũtwe ũmwe. Mũndũ agebangĩre na wake mbere. Nĩ mĩhĩu na nĩ mĩhare wega ĩ ndimakire. Mbũri icio itikũruga guo thubu. Wĩiguĩra makiuga thubu nĩ kũingĩhia irio. Ningĩ mbũri icio ciothe thubu no ũrugirwo na ndiramu na mathiko ma mboya. Nĩ tũkũneneia maũndũ gũkũ. Haha tũthiaga kuona ũmwe witũ na ciringi 100 rĩ. Nĩ twĩbarabarie tũihũre maya. 5. Tũtiĩkinyia 100 rĩrĩ ai. Nĩ aronire ũhoro. Niĩ ndĩraiguire kwanja rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo Simon wako erwo oke athome itha. Ndaigua mbirũ ya sitima theri nĩ 800,000 ma mweri ũyũ. Ũmwe. Na gũkũ tũteithanagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra tokeni ya festri. Mũndũ ũmwe auga atĩrĩrĩ, umeme nĩ ekũrũgama kĩ? Nĩ ekũrũgama na umeme. Ĩĩ, wa mweri ũcio. Ithuĩ twakĩona andũ acio nĩ maraikara ũrĩa maigĩtwo nĩ Jehova. Ithuĩ gũkũ nĩ tũrĩ mũringanĩrĩrio mũru. Na rĩkĩo Jehova akwaga gũtũrathima. Nĩ nĩ twĩ barabaria inyuĩ nĩ ndĩramakire ciana cia Yehova. Nĩ arakĩgũrire guoya. Ĩ atĩrĩrĩ, ndĩroririe atĩrĩrĩ, thigari ici cioka gũkũ ngari ng'ima rĩ, cioka tondũ mundĩrĩte kuo ĩ, nderwo chaguo nĩguo gũthiaga. Nĩ kũrĩ andũ mabangaga mĩtoka ya kũu na makagitĩra aciri. Ya cirika. Ti ũyũ wonaga thirũ arũgamĩte harĩa na mũtĩ wa icembe. Nĩ ndĩragegire. Nĩ ndĩragegire. Nĩtũkwendwo ona nyinyi witũ rĩ, twĩ barabarie. Na nĩ ndĩramoririe kana no tũcerangie acirika angĩ kũu. Marauga atĩrĩrĩ, tũkagĩrwo na mbathi ha? Nĩ marĩ mbathi ciao 4. Atĩ mbathi! Ĩ, cia district. Ti cia kanitha wothe. Na o district nĩ ĩrĩ thukuru. Marũgamaga na kĩ? Nayo. Nĩ thaa 10:45. Umĩte rũgongo kũndũ. Mwamba kũgayana njutĩ cia ũthambia wa kanitha rĩ. Niĩ ndinona kũu kwĩna indo cia kwendio harĩa mbere. Magetha.